Muthi wa mwambirio tariki 2 mwaka wa 2026 ni muthenya John wa Kaviucini wa ukuru wa miaka 60 egutura aririkanaga ihinda ria mbere kuma nja wa thingo cia njera na kwigwatira wiyathi. Muciini gwake itura-ini ria Ndabamu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, family na arata mekwihariirie kumwamukira ta muthamaki, na riria akinyire rwimbo na ngemi ikigirwo iguru mothiini mao ari maithori ma gikeno. Kuringana na Wakabiũ, mwaka wa 2012 niguo anyitirwo na agithitangwo na mahitia ma kuhama kimwiri muiritu wa ukuru wa thi, agitwirwo gukundikwo kio kia miaka 20 njera-ini ya King'ong'o Nyeri. Etagwo nyina wa Mbui agituka na kiritu ka mutumira ko muthi nyomba pau utiri andu makiriaga ku ria aumire athire kwira nyina wa Mbui nyina muiritu ucio ati turata nake uginya bonge na mieri iri ngigiro ngithingirekio nizo agikara ngari ngigiro ringi kugira yu ndagiro ria keri ndathire njikarite ku. Kuri Wakabiũ, muture wa njera ukoretwo ri murito kuma na mitangiko ria koretwo akiamukira mwena aru nake muture uria natangerithiria thu yake. Niyo ndiona mundu akone gutwara mundu njera ndingimatiga nake kuria ni suari nini kuria gutikindu kia mundu kuwa abe nguo ciaku kinyambia kinyandui gutikindu giaku gukoma ni watho kuria ni watho wale kuria no kinyoburo uri riu njera ti kundu kwega ona mundu ena thira na mundu kana mutware njera. Wakabiũ augite mahitia maya ni kuigirirwo na umuthi akiuma njera-ini mothi amatigite thutha akirekera aria mamuhitiirie ehariirie kwambiria muturire mweru. Ndatwara igoti nderu ndacitangwa na cira wa ndivairo ngiuria iyo waona ucio ndari nake mwiritu ni uriku ukigoti ni mwiritu uria akiuga guti undu twikaga na muthe nyina wa Mbui ni gutwigira atwigirira ngimuria mwarimu no utarie igoti watukuletera nyambura muthenya uriku akiuga we ni kwirwerirwo ndangihota gutarira igoti. Muru wa nyina Robert Joka agitaria mamukirire ndeto ino na kimako magiikara muture wa ruo na maithori, no umuthi mwari wa nyina Sarafina Wanjiku augite gikeno kiria kiri ngoro-ini ciao gitingitaririka. Ni gutura na kironda kiumite hapa Kinyanjegeki, but Mungu ni mwema kwa sababu hiyo kinonda hata hiyo ya kansa imeisha. Mundu muturete nake gucoka uiga ati ndukamuona na tigukua akuite no nginya kigua ngoro yaku inditu kila wakati na riu nginya gibo atuika ati nyoba miaka kibau ni ndegirio uru muno hakwa tondu mundu ntateithanagia muno nake. Na tororuro mwana ruyo ni muciari Dorcas Kaguriore ni nyina wa Kabiũ atwire omite na mahoya agithaitha Ngai mwana wake acoke na mucii na umuthi mahoya make ni mahingite. Na nindagena muno ni mwana ucio wakwa acokete mucii utwana twake ni andu amaithire ndamarekeire ona gutiba utwire mukiuri no ngeithino ona mangigithira no ngumakeithia na theke wandingimo ntakuri na uru nindamuobera Ngai njobera gwakorwo ninjaragia uru kana ngaria wega Ngai ndathima. Handu-ini ya Kameme TV kuma ituri ya Ndabamu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Ina wa Kiai.